Nishesheni ya Inoro TV. Maria tukuhariririe Inoro miaraho. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Minista wa ugitiri kurugamia mishimanio ya mwahorio ranyita baru gavana Mwangaza. Akenya ni makoyo marua mothe magari maria mashirithirio ruhonge-ini rwa NTSA. Munini wa president kuga ndari na mubango wa kwaraniria na Maina Njenga. Atwarithia 300 kunyita itemi mashindano ma mithikiri male Muru. O haria hothe ugikorwo gitirorera miaraho ya umuthi tugaucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tugikutariria uria bururi urathie na mbere kwigariura uria mahinda marathie na mbere ngikunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho ni njitagwo Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu mushemani Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ni arugamitie mushemanio wa gavana wa Meru Kawira Mwangaza wa tafaria ya okolea kana ka Meru uria ufagirwo muthe wa rucio gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya gatagati one kumana na ngahiha iria cieyumiririe kiumia kitu ku mushemanio-ini wa muthemba toyo tauni-ini ya Maua thutha wa rugamiriri a gavana Mwangaza na munini wake gukanirira. Akiaria ritora-ini ria Kiego gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya irathiro kaunti-ini ya Meru, Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ni akomithitie ngahiha cia muthenya wa kiumia gatagati ka arumiriri a gavana Kawira Mwangaza na munini wake Isaac Mutuma iria ciaharaganirie mushemanio wa tabarĩra ya gavana Mwangaza ya okolea kana ka Meru tauni-ini ya Maua. Watu wa mrengo wa gavana wa Meru County walifanya uchochezi, walivuruga amani, walitusi watu wengine, na vile vile walipiga wanahabari wakidhani ya kwamba wanatetea gavana wa Meru County. Lakini vile vile wale ambao walichokozwa pia walifanya vitendo vya kuvunja sheria ya nchi yetu. Kindiki oigite ndegwitikiria mishemanio ya kiuteti ya gucogera muingi kaunti-ini ino. Nataka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako. Useme ile mama unafanyia wananchi. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Minister Kindiki nake niambiire njata gavana Kawira Mwangaza na kurugamia mushemanio wa tabarĩra yake ya okolea uria uvangirwo muthi wa rucio gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya gatagati. Kindiki augite uthuthuria wa ngahiha iria ciaumirire muthenya wa kiumia ni urathie na mbere na aria othe makuruhanire nacio ni mekuerwo ikinya. Kuna watu sijui wamepanga mkutano wengine wa uchochezi tu kama huu mahali pengine kule Imenti Central, huo mkutano hautaendelea. Okay? And please don't try me. Na thutha wa icera ria Minister Kindiki, munini wa gavana Mwangaza Isaac Mutuma arari mugeni wa maafitha uthuthuria kaunti-ini ya Meru kuria hungitwo kwa makiria ya mathaa mana kumana na ngahiha icio. Kama tutaingilia mambo ambayo ni charitable organization, kazi ya kiserikali, kazi the official responsibility ambayo tumepewa na watu wa Meru, tutaifanya lini? This is the question. Na rĩrĩ ngũrani cia ũtongoria gatagati ka gavana Mwangaza na munini wake ciahũranĩtie arũmĩrĩri ao, ambunge a Meru maugĩte nĩ manogetio nĩ haro ici
Riri Senator wa kaunti ino Kadhure Murungi uria nawe munini wa speaker bugeni ya Senate akiuga Senate ni hariri gukinyaniria matua maria megutuo ni atongoria a Meru akioneka kwendekithia Governor Mwangaza ahagurwo. Senate irankaraga Senate ge kurira dikerie nyanto betu Senate ge kurira ni kwenda Meru ikarabwega nio Senate ugete ore kerwe thithie kagitatea ikadhivia. Tumekuwa tumenyamaza mpaka watu wakafikiria sisi ni Simba imenyeshewa. I'll tell you my friend, hata ukienda huko unaenda, sisi ndio waamuzi na sisi ndio tutasema vile Meru itaendelea. Sisi tukiwa viongozi lazima tulainishe, sababu kama hakutakuwa na laini pia maendeleo hatutayapata. Aide Kawiramba Ideshera ria president kaunti-ini ino ciumia hetoku Governor Kawira Mwangaza edire President Ruto aria mangethanagira nao githurano-ini kihetoku nio maragagia na kuhotomia utongoria wake. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Antaenda kwa Mheshimiwa Mbioki, Mheshimiwa Waigoji. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ni haririirie gubanga giikaro kia miario gatagati ka atongoria a gitaru kia Mount Kenya. Akiaria igongona-ini ria mathiko ma njamba ya wiyathi Fidel Marshal Muthoni Kirima, ona kuri uguo Gachagua augite ndari na mubango wa kunanira njung'wa na atongoria a ikundi itari njitikirie ni watho. Aritie thutha wa uria wari mutongoria wa gikundi kia Monge Kimaina Njenga kuga ni haririirie kugia na giikaro na munini wa President niguo kumatia ndugu ya atongoria kuma bururi wa Gema. Wa Kenya kwanza mmechukua serikali na si nyinyi mmechukua, tunyechukua sisi zote. So hata sisi mwache kutusukuma sana, hata kutumia askari hata saa 7 ya usiku, saa 8. Sima mambo ni kujadiliana. Tuiteni tukae chini pamoja na nyinyi. We are ready to listen to you. We are ready to agree with what you are saying as long as we are going forward with one nation. But we cannot have any discussion with an outlawed criminal gang. We can't. First, they must denounce violence. If they denounce violence, they denounce the criminal gang. Minister Munene Musalia Mudavadi oritia atongoria othe a gitaru gia ithwiro makorwo na urumwe na manyite atongoria wa President William Ruto baru niguo gitaru kiao gituike gia guteithika kumana na tafarira cia ukoria wa bururi. Akiaria thukuru-ini wa Iretu wa Chwele kaunti-ini ya Bungoma, Mudavadi erite atongoria na muingi wa ithwiro ria bururi ati mahinda-ini maya itaru ciothe irerutaniria niguo guteithika na miekeria ironekana thirikari-ini. Mudavadi na gikundi kia atongoria athuri a gitaru kiu mararia igongona-ini ria ya gushagithia mbeca cia gwaka horo ya kiriu ya ni aruto. Kwa watu wetu wa eneo ya magharibi, nataka niseme hivi. History does not give you a discount. Hakuna discount. And I repeat, history does not give you a discount. We are 60 years into independence. We cannot continue languishing in disarray, in disorder, thinking that history will give us a discount. It will not. If we do not get together, another person will move forward and another region will move forward. So we must be united and we must work together. Na nawahimiza wale wabunge ambao hawako kwa huu muungano waingie kwa huu muungano ili wakuwe na nguvu ya kuleta watu ya region hii yote pamoja. Nashirikiana na Mheshimiwa Kaunya na Kapondi. Western lazima Muluya, Msabot na Mteso tusimame pamoja. Kila wakati, our equation is incomplete without all the community. Furaha yetu ni kuona ya kwamba vijana wetu, viongozi wetu hawa wawili wanatembea pamoja, wanakuwa mapacha kila mahali. Na Mheshimiwa Speaker na Mheshimiwa Prime Secretary tuko na furaha tele kama community.
na tunaomba muendelee hivyo. Sisi kama caucus ya Western Regional Caucus, hii ndio wakati kama Wamarwa kijana alikuwa amewaunganisha, na tunajaribu kurudisha hiyo kwa pamoja kwa jamii ya Western Region. Makiria ma a Kenya nuthu milioni nio metereire kuhingirio motungata matiganite wabici-ini cia NTSA thutha wa minista wa Ukui Kipchumba Murkomen kuithukira aruti a wira wabici-ini ici matamwirigireire akorete wira ukomanire wa gucabithia driving license, logbook, kuruta namba njeru cia ngari gatagati-ini ka mangi. Karo Kinyugo Mwaura niwe wina riboti ino makiria. Thutha wa kuigua mateta ma Kenya makiuga kuri na wikururia wa kwamukira motungata matiganite wabici-ini cia NTSA, minista wa Ukui ni aumireire aruti a wira wabici-ini ino matamwirigireire kuria akorete wira ukomanire motungata mamwe makomete o kuma ihinda ria mwaka umwe muhituku. Pending from 6th of September 2022. More than a year. And the good lady is telling me you can do it in a week. It's not possible. It's not possible. I mean, logic. Just tell me the truth. We will manage ourselves to print the batches in 1 week. And it's possible, sir. It's not possible. Makiria ma Kenya nuthu milioni maigitwo muhari-ini wa gweterera kuoyo irore cia kuheo marua ma gutwarithia ngari, angi metereire gucabirwo driving license ciao, angi ni kuheo logbook, na angi maihuririe kuheo muthemba mweru wa namba cia ngari na matire maneo. Surprises me that even though there are people whose driving licenses have not been printed from September, there are those also who apply, say, June, and their driving licenses are printed. Again, I want to go to the bottom of that issue. I have come to the headquarters here to establish the status of the distribution of the number plates. I have also realized there is a huge backlog in terms of the number plates that we are presenting. We are giving to the people of Kenya, and sometimes I get shocked that a customer would come here and say he was here yesterday and he was told to come again today, or they were here 2-3 weeks ago and they were told to come, yet in the system itself it shows that their number plate was ready in July. Ihinda-ini ria wiki igiri kwambia riu, Murkomen arauga wabici yake ni gutigirira motungata maya ni mambia gukinyira a Kenya amu marehetwo ni guthuka kwa mashini cia gucaba. I want to promise the people of Kenya who have complained to my office, both in social media, directly coming to the office, and also the ones I've seen in the media being reported, that I am to give me within 1 month all these things should be sorted, and that the persons who are responsible must take responsibility for the delivery of services that our people of Kenya require. Ikinya riri rihana o riria rikinyukitio ni ruhonge rwa ugitiri wa wabici-ini cia thama kuria ona kuo motungata makoretwo magithie kahora, thirikari ikiranira kumahanyukia. Ngiribotera Inoro TV, getwa Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo Kinyugo. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala niokirire Jeremiah Kioni wa kiama kia UDA ni undu wa kiria arauga ni guthuthura ndugamano nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas kuria kuratafanirio cikaro cia miario ya wiguano gatagati ga thirikari na atongoria a mugethaniro. Malala aritie ari kaunti-ini ya Narok hindi ya kuhingura wabici cia kiama kia UDA. Jabi wa Jaunu uhariririe riboti ino. Akiaria ari kaunti-ini ya Narok igongona-ini ria kuhingura wabici cia UDA, Malala augite ati miario ya wiguithanio ni ibatie kuoyo na uritu tondu ni tanyitwo kurehe thayu bururi-ini, na uguo Jeremiah Kioni abatie gukorwa akiheana mendekithia make ma guteithia bururi. Anasema ati hizi talks hakuna maana, yeye anataka kupigana mangumi pale katika talks. Tungependa kuambia Kioni, tafadhali wacha fujo, wacha kupigana na mangumi. If you have ideas, challenge us with ideas intellectually. Malala ateterithitie ati atongoria kiama-ini kia UDA ni maiguanite, na uguo a Kenya matibatie gukorwo magitikia muhuhu uria urathiururuka wa ati kwina ngahiha kiama-ini.
Kenya Kwanza haina vita yoyote. Kenya Kwanza tunafanya kazi pamoja to deliver the promises we made to Kenya. Governor wa Narok Patrick Ntutu oretie Malala ambĩrĩria mũtaratara wa kwandĩka andũ mawĩra wabici-inĩ cia UDA arĩ ta njĩra ya gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inoro TV tĩtagwo Jambi Wanjaũ. Aruto University wa South Eastern Kenya ni maikĩtie hoya kũrĩ Ministry ya Mathomo makĩenda Vice Chancellor wa thukuru ũcio Douglas Shitanda athamio nĩ kĩrĩa marauga ndaratereba thukuru ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aruto aya morĩtie Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao amu nĩ maratanya kwambĩka mĩrũrũngano kiumia twerekeire kũngĩtuĩka ihoya rĩao rĩtigũiguo. Kumana na ngucanio cia ũtongoria thukuru-inĩ ũcio kũratuĩka mũnini wa Vice Chancellor ndakoretwo agĩthiĩ wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri. Pendekezo letu kwa serikali ni kuhusu Vice Chancellor ambaye aliteuliwa kuja hapa, Bwana Shitanda, ambaye tumekuwa na wasiwasi naye na kujiuliza maswali ambayo hatujafikia kupata majibu. Lakini tunaongopa ya kwamba anaweza angusha shule yetu mzuri ambayo tumekuwa nayo mahali hapa kwa kwanza na imekuwa ikiendelea vizuri, lakini tuna hofu anaweza kuja kuileta chini. Wanafunzi wamemkataa, jamii imemkataa, na tunahofia maandamano yenye itafanyika inaweza haribu biashara zetu na itatuletea hasara kubwa katika biashara zetu. Arĩithia kaunti-inĩ cia Isiolo na Samburu nĩ magunĩkĩte thutha wa kaunti icio kũrugũria mũbango wa kũhe mahiũ ndawa cia mĩnyoo hatarĩ marĩhi. Arĩithia a mahiũ maugĩte maratanya kũheo mahiũ 300,000 ndawa nĩguo mahote gwĩtiria hĩndĩ ya riũa rĩrĩa rĩgatoria mahiũ mao. Mubango wa kũbe mabiũ 300,000 ndawa cia mĩnyoo ũrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Isiolo ũgĩtanywo gũtambio nginya kaunti-inĩ ya Samburu. Hii kazi tunafanya sababu unajua tulikuwa kiangazi na tunarajia tumeambiwa kuna El Nino, na hii El Nino unajua ikikuja shida ni mingi, na kwa hivyo tutaki kama itafikia, unajua kukiwa na mvua mingi na maji yatapakaa kila pali, kuna likelihood ya Rift Valley fever kutokea. Ndagĩtarĩ mũrũgamĩrĩri wa mabiũ kaunti-inĩ ya Isiolo Joseph Murera ugĩte mũbango ũyũ wambĩrĩirio nĩguo gũteithĩrĩria mabiũ kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ. Hii ni kazi itasaidia sana kama kaunti. Na vile tumesema, kwa sababu kulikuwa na kiangazi mifugo imekufa nyingi, ilikufa almost 40% in our estimation. Na ile hiko sasa lazima tuzungumze vizuri ndio hata ianze kuzaa tena. Murera ogete arĩithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ maũrĩtwo nĩ mabiũ gĩcunjĩ kĩa 40% kumana na ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kaunti ici kwambĩka mũbango ũyũ nĩguo kũgitĩra mabiũ. Tuko na ndigoma ya kutosha, tumenunuliwa na VSF mandawa ya kutibu mandawa minyoo, hata IPP unaona wako naye hapa ni wao wamenunua, na pia kuna equipment. Arigitani a mabiũ methaĩte na matonyo ma wĩra magayanĩtio na ikundi itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩa mekũthiũrũrũka kaunti-inĩ ici makiuga mũbango ũyũ ũbũthĩrĩte ciringi milioni 2. Tulikuwa tumeleta mbuzi kuchenjwa na kupewa dawa ya mdomo na minyoo. Mimi ni mfugaji na niko na mbuzi karibu 160. Ikiwa 160 hivyo ningeuza mbuzi 2 au 3 kununua dawa ambao ningeweza kusaidia naye. Lakini sasa vile ameingia ametusaidia, hata hiyo mbuzi sasa hata usika na mbuzi hata akinyesha, nafikiri hakuna ugonjwa mingi ambao tunaweza pata shida tena kama vile tungeweza kupata kabla ya kupata hiyo madawa. Arĩithi maugĩte nĩ mabonokeirio mbeca iria mangĩrabũthĩrire kũgũra ndawa ya mĩnyoo, na rĩu marĩ na gĩkeno kuona mabiũ mao marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Wadia wa Mũrĩithi nĩ riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere. Ikundi cia andũ matarĩ na ũhoti wa kũigua nĩ makaire thirikari o rĩngĩ kũgĩe na andũ marĩ na ũmenyo wa gũtaũrana ciĩko wabici-inĩ cia thirikari nĩguo matige kũritũhĩrwo rĩrĩa mathi kũrora motungata. Magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya Thĩka, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte andũ matarĩ na ũhoti wa kũigua nĩ maikagio nja ya maũndũ nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ wa kũmataũrĩra.
challenge ina ithuĩ tũrahota kwaria tondũ tũtireruta sign language na koguo nĩ wega twĩrute sign language ithuothe tũkĩambĩrĩria family-inĩ citũ tũthiĩ nginya mawĩra-inĩ tũthiĩ maobici cia thirikari makanitha-inĩ kũndũ guothe kũgĩe na interpreters mangĩhota gũteithagĩrĩria andũ arĩa matarahota kũigua. Kwĩna challenge twathi mwena-inĩ wa kũndũ ta kwa borithi ũgakora mũndũ nĩ anyitwo nĩ mũthigari na tondũ ndarahota kwaria mũthigari ageciria nĩ kũmũng'athĩria aramũng'athĩria mũndũ ũcio akahũrwo agatihangio na gũtikwagĩrĩra gũthiĩ ũguo na koguo nĩ wega angĩkorwo nĩ mũthigari nĩ anyita mũndũ angĩona mũndũ ũcio ndaramwarĩria akageria gũtuĩria kĩrĩa gĩatũma amũkirĩre magoti-inĩ no tũgũthiĩte kuo na nĩ wega ona gũkorwo na interpreters mathibitarĩ-inĩ kwĩna challenge nyingĩ mũno tondũ andũ marwaraga o mũthenya na deaf onao no marwaraga na mathiĩ thibitarĩ-inĩ magakora gũtirĩ na ndagĩtarĩ ũramenya sign language na nĩ wega mandagĩtarĩ nurses na andũ arĩa angĩ othe mararuta wĩra wa mũingĩ thibitarĩ-inĩ merute kwaranĩria na andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua na sign language ti nditũ mũndũ no erute na ahote gũteithĩrĩria. Rere mutaratara wa githomo wa 844 ukirie gukinya muthia thukuru cia andu kiumbe iroria thirikari icigayagire kigina gya kumahotithia gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo wa CBC anyitite miruhonge-ini rwa githomo maritie hindi ya igogona ria kuhingurwo gwa thukuru wa kanitha wa ACK sub county-ini ya Thika. Jabi wa Jao niwe wina riboti ino makiria. Ya kuhingura thukuru njeru ya kanitha wa ACK mwena wa Thika, mwarimu munene wa thukuru wa Thika Memorial Peterson Gichuke augite ati mibango ya thirikari igie mathomo kaingi irongoragirio thukuru cia muingi na gutiga thukuru cia andu kiumbe ikihinyiririka. Tau ni turari horo wa CBC Junior Secondary School ni marakire irathi thiini ma public schools, private schools turerwo tuyakire na ni turagiakire na wathio na kone county government riria makoretwo makiheana indo ta ucuru kana na feeding programs ciothe iroragirio thiini wa public schools. Oho ni ongereire ati thukuru nyingi ni irarutuhirwo muno kimbeca tondu mutaratara mweru wa CBC ni urabatara kigina kinene ende thirikari ndinagaira thukuru cia andu kiumbe. No tuhoe thirikari cia matura na thirikari nene moke na no matuteithie wa mbere thirikari no ituhe mbeca kana no ikorwo na fund revolving fund ya guteithia gwaka macukuru. Muthikabu wa Nyoike augite ati kanitha urakire thukuru uyu tondu arutwo marathiaga thabari ndaya gwetha githomo. Cukuru wa kanitha ni uri na ikinya inene tondu ni hari na uhoro wa witikio, ni hari na uhoro wa mitugo na ni hari na ugi na gutongoria na gutwarithia na mbere. Munini wa gavana kaunti-ini ya Kiambu Rosemary Kirikam augite ati thirikari ya kaunti ya Kiambu ni erutĩire kunyitanĩra na arutani niguo mahote kwambatiria ikero cia mathomo kaunti-ini ino. Kaunti ya Kiambu ni turi na mubango wa kurora ECD iria turakorire kuo nyingi turakorire citari uria kwagiriire. Ngiribotera Inoro TV titagwo Jabi wa Jao. Thegio Jabi wa Jao na ihinda rimwe roreri tukwamba kumuka o hanini tu ndugathi haraya. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere kwirora mohoro ma Inoro miaraho. Thoko ya kahua ni thingithite na gikiro gitari kionekana kahinda-ini ka miaka 45 kuria githigithanio kiu gitigite murimi na kahua gake ikumbi-ini na aria media magakora thoko ugwite nginyagia ciringi 80 hari ikunia ria kilo 50. Ene ithina endia na aguri maruga mogaruruku maria mendekithitio sector-ini yo matirakinyanirio na njira igwete kuma riria munini wa president atagathire matanya ma gucokia riri wa urimi wa kahua. Waweru wa Nyambura no haririirie riboti ino. Agitacukithia makinya ma mbere mutaratara mugima wa gucokia riri wa kahua, barothi wa mubango uyu uria niwe munini wa president Rigathi Gachagua ni ataukirwo wega ati ino ni thabari ya materetha na matiruka na muthia-ini yari uke na thogora wayo makiria ya kinyaniria matanya ma gutigirira ati murimi arihwo kuringana na thigino yake. On my part and that of the president, we are willing to pay the political price for these reforms. We are willing. Whatever happens is okay. But it cannot be that we become cowardly. We fear to bring reforms for fear of political reprisals.
Thengia kwihotha gwa president na munini wake thabarĩ-inĩ ĩno kũronekana ta mbara yarĩ ndita nditũ gũkĩra ũrĩa yeciragĩrio. Kĩambĩrĩria-inĩ munini wa president aheanĩte mĩeri 3 kũrũnga ũrĩmi wa kahũa, macani na iria, no rĩu arenda arĩmi maumĩrĩrie mwaka ũngĩ ũmwe na nuthu. No athaki matiganĩte thũgũrĩ-inĩ ya kahũa maroiga ihinda rĩrĩ rĩothe rĩtirabatarĩkana, mogarũrũku makinyanĩrio na njĩra ĩgwete hatarĩ kũhana ta marenjera kana kũrongoreria andũ amwe. The transition was abrupt. We woke up one fine morning, okay, there was no milling, we had security issues, there was nowhere to take our coffee, there were problems with movement permits, and everything went upside down. Let them be done cautiously. In my local language, we say, when the rains don't come just in one day, and they come over an extended period of time, that is when we get hamper harvest. What we want is a law that will ensure that each and every investor in agriculture develop his own resources. And it doesn't matter how many people that we have, as long as the law is good and it's strict. Dalili cia gũthingitha kwa ũrĩmi wa kahũa iria cikoretwo cikĩhatĩrĩrio rungu rwa mũgeka na cikanyitithanio na mogarũrũku marĩa mendekithĩtio rĩu nĩ ciumbũkĩte. Kiumia gĩkĩ ũrũgamĩrĩri wa thoko ya mũnanda ya kahũa irekĩrire mũkonde atĩ arĩmi matirendia kahũa kao tondũ wendia ũharũrũkĩte kuma tani 380 iria ciendetio kĩmera-inĩ ta gĩkĩ mwaka mũhĩtũku nginya tani 197 tu. Thogora naguo uharũrũkĩte kuma ciringi 266 harĩ ikũnia rĩa kilo 50 nginya ciringi 183. Nĩta kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtambo ũcio wa direct settlement waheanirwo nĩ ũhotete gũkorwo ũrutĩte wĩra thoko-inĩ icio cithiĩte mĩinĩre thoko igĩrĩ. Kahũa karĩa kahotire gũkorwo kendetio na gakarĩhwo kũgerera mũtambo ũcio nĩ $663 222. Twĩna kwenda kũmenya mũno nĩkĩ kĩratũma agũri acio makorwo mategũka thĩinĩ wa thoko na maheirwo marũa nĩgetha makoragwo makĩgũra kahũa thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange. No mũthenya wa kerĩ mũcemanio ũrĩa watabanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũramati wa irio cia mĩgũnda no karehe hamwe thirikari, athii a kahũa, Bureaucracy na endia arĩa makoretwo makĩorotwo makĩrwo atĩ nĩo matũrĩte marĩrĩire thĩ thigino ya mũrĩmi, mehatũrire thitango ici na makĩra thirikari atĩ yakinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa na njĩra ĩrĩa ĩrũmĩrĩire kahinda-inĩ gaka arĩmi magĩrĩire kwĩrwo makamunye tene wa tene. If we take the hard positions that I can see that all of us do have, farmers will suffer. Quite a number of us that are here today, we live in Nairobi. The guys that work so hard are not here. Most policies are bureaucratic. You don't really involve farmers. Why do I say so? Because a few farmers have stood here and said 30% of what we say is what is implemented. You know very well when you come up with a policy that those you are implementing to are not involved, it doesn't work. Thigithigi cia kahũa ciakĩrĩirie mweri-inĩ wa gatandatũ. Kĩgomano-inĩ gĩa kahũa mwena wa Meru, athĩi, endia, agũri na Bureaucracy cia kahũa maheo kanya mehatũre thitango cia kũhatĩrĩria mũrĩmi gũtirĩ mũndũ wonekanire. Hau nĩho watho warutirwo wa gũteanĩria marũa mao mothe ma thũgũrĩ ya kahũa. Ũguo nĩ kuga atĩ arĩmi magetha kahũa kao aingĩ matirĩ na kũndũ gwa gũgatwara gagathĩo na gũtirĩ mũndũ wa gũkendia makĩria nja wa bũrũri tondũ gĩcunjĩ kĩa 95% gĩa kahũa ga Kenya kendagio nja. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi marerĩkana atĩ magetha kahũa marakaiga thito-inĩ ciao kũrĩa kaingĩ kambĩrĩirie gũthũkĩra. Arĩmi mena ngũnia 250 moko-inĩ mao gũkinyĩria rĩu. Gũkorwo na kahũa kaingĩ mĩciĩ-inĩ na thito-inĩ cia ithĩi nĩ ũndũ wambĩrĩirie kũgucĩrĩria nginya aici a kahũa, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie Embu na Tharaka Nithi.
akihingura thoko ya Munanda, munini wa president orotire athei, Buroka, endia na aguri a kahua, akiuga ati nio manyitanite kwambikira ngero thoko ya kahua niguo arimi mage mwihoko na thabari ya gukinyaniria mogaruruku maya. No ni acokire akiuga ati ndundu ya maminista ni kuhitukia ciringi bilioni 2 na milioni 500 cia kigina kia boni cia kahua niguo kihuthirwo ni thothaite ya kahua kugurira murimi kahua gothe karia ena kothito nginya mogaruruku maya makinyanirio, undu uria utari wahinga tondu gitangiko no kirathie na mbere na kuhutia murimi. Ni twambe tuoe kahua karia gothe gethito karia gothe kena thothaite na factories ka attachment gatari gathie gatatwaritwo milling tondu millers matire na licenses. Kahua kau kagurwo ni thirikari na ihenya na thirikari ndikegwatie tondu mena mbeca cia arimi cietagwo coffee advance cherry advance fund, tumitaga cherry fund, na mbeca icio citigarite 2.5 billion na cia akaunti ni ya new KPCU na mbeca icio ni cia arimi. Itua riu ria kureta borithi kiumbe cia kugitira kabua na ku make sure ithei cia kabua kura kabua kaigitwo kuna security ngui ndio iyukitie na njira nene muno na ngakena muno ni undu ucio tondu ngikora kabua niko kindu kiria giturindaga muno thutha wa maguta thiini wa thi na koguo ri ni tugitagira indu imwe tariu tuna borithi cia kurinda mai cia gukorwo ikimenyerera mai matigakorwo kuna irigo connection na whatever na vandalization no ngerora kindu kiria gituretagira mbia nyingi muno guku ni kindu gigwitwo kabua na masani. Munini wa president arakorirwo acoka kuma bururi-ini wa Colombia kungania ugi no menyo woria kahua ga Kenya kangirimirwo gakinye ka gikiro kia umwe wa mabururi maria makoretwo na thuguri ya gikiro kinene gia kahua. Thabari nwe turanirwo na micemanio Karundo, muingi-ini na hitho-ini niyo ithugundite mawatho meri, wa mbere ari wa kahua na wa keri ari wa urugamiriri wa thothaite maria merigirirwo kurehe mogaruruku na njira nene maria meguteithia murimi wa kahua. Watho wa kahua uri ithoma-ini ria keri bunge-ini ya Senate gitugi kiaguo ni kunyihia ithabu ria andu aria mahutanagia na kahua kangigakinyira mukahuthiri wa mwisho niguo murimi anyitithanio na thoko yake imwe kwa imwe. Don't call us cartel and then you bring the cartel through the back door. That one will not accept. I've said we have fought and we have died fighting for liberalization. We're still able to go back and fight. Will be accused of having not spoken somewhere else. But when the environment is not right, on a PS, you choose to keep quiet. They're turning away from Kenyan coffee. They're turning towards other origins. And let me say this. We work very hard to keep them on the track of buying Kenyan coffee. But once they turn, it's very, very hard to bring them back. Kuri na aria maroiga ati muhinga ona munene ni uria mogaruruku maya matarathingata ucenjia wa mawatho mabururi-ini mangi na ucenjia wa sekta ya kahua. Kwa muhiano, ngwataniro ya mabururi ma Ruraya ni gathikite watho wa kwaga kuguraga kahua karia kahanditwo migunda-ini iria tene yari mititu. Oguo, arimi a kahua marendwo mandikithie migunda yao nenda-ini undu uria aguri marihotaga kumithurima imwe kwa imwe gutekumakania kuria mari. Iguru ria uguo, kahua ga Kenya keragwo ni ka gikiro kia iguru na kaingi kahuthiragwo kwagirithia micamo ya kahua ka mabururi mangi, no riu ni kumbukite utaramu mweru wa kuhe kahua ka gikiro gia thi mucamo hatari gutinda kagitukanio na kangi, na uguo no nginya njira ingi cia kwendia kahua ga Kenya thengia ikiro na mucamo ciethwo. Serikali ambaye italegeza pesa kwa mkulima ya kahawa ni serikali ya William Samoei Ruto. Na tutafaulu kwa sababu Rais William Ruto na mimi na hawa mawaziri hatuna any interest kwa hii mambo ya kahawa. Sasa ni wakati wenu wakulima. Serikali imefanya yake, nyinyi sasa jukumu ni lenu. Na waomba turudi mashambani. My ministry will work very closely with the Ministry of Cooperatives and with our farmers to ensure extension service is taken to the farmers. Proper crop husbandry is key so that we are able now to increase productivity. We are more focused on increasing productivity. Rucio rwa kahua kuringana na ithui turona rwe rwega gukira ira gitumi ni giki ni turona thirikari ni ira support murimi
na nä racapothi thoko ya kahua. No kå rä na å teti ndereti-inä ä no. Kahua arä å rä mi å rä a å koragwo å rä ngoro-inä cia aikari a gä tarå gä a gatagatä kangärahå rwo må bango-inä å rä a å ratongorio nä må nini wa president kangä mwagä rithä ria mweke wa gå tongoria gä tarå kä rä a kä rä uge må nene må no wa å teti nä å ndå wa å ingä wa kura na kä må kindä re no rå mu ithabu-inä rä a kå rigithatha president William Ruto no mogarå rå ku maya mangä kobobana na må rä mi age kuona umithio nĩ ũndũ ũkaumwo thutha nĩ thogora ona mũnenanene wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thegio wa Wero nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, komishoni ya njoe cia Nairobi ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa gũthaitĩra maĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ itabanĩtie mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Anyiti itemi matiganĩte mokĩte hamwe nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ kũrĩa mĩhang'o ya kũruta gĩko na kũhanda mĩtĩ ndere-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi ĩrathiĩ na mbere. Aikaria a matũra maya nĩ mathomithĩtio bata wa kũmenyerera rũĩ rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rwatheria maĩ maruo. Thirikari irutĩte kĩgĩna kĩa mirioni 10 nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Na tuha muthenya wa umuthi kwambiriria kunyitanira gwitu kwa different organization na departments cia thirikari, private sector na andu aitu niguo tuhote guthambia njũĩ ici. Wira witu uria twaheirwo ni mugathe President William Samoei Ruto wari wa kurehe hamwe unyitithania wa different departments, communities na private sector tuhote guthambia njũĩ citu. Rĩu mothe nĩ mwambĩrĩrio wa mikakati ĩrĩa tũkoretwo tũgĩka ya mĩbango nĩyo tũranjia kũ roll out muthenya wa ũmũthĩ. Na ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kĩndũ mweri ũmwe na nuthu nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria ũndũ nĩ ũkoragwo wĩna goro, nĩ tũhũthĩrĩte hakuhĩ mirioni 10 na no tũgũthiĩ tũkĩhũthagĩra tondũ indo nyingĩ no mũhaka rĩu rũrarutwo nĩ andũ tondũ gwĩ kũndũ macini itangĩingĩra rũĩ. So rĩu andũ no mũhaka nao marĩhwo na no mũhaka hakorwo hena rori ĩrĩa kũruta gĩko gĩkĩ ĩtware nginya dump site ĩyo ya Dandora. Mahũthĩro mau mothe nĩmo tũrarora. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gwĩkĩra mĩtambo-inĩ rĩu tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa iharo-inĩ. Bengi ya Absa ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya endia nĩ mĩgũnda ya macani Limuru nĩ mathaganĩtie macindano ma mĩithikiri marĩa itanya rĩamo nĩ kwĩharĩrĩria gũthagania macindano manene ma mwaka tũrorete. Oho itanya rĩa macindano maya nĩ kuonania ũthaka wa mĩgũnda ya macani Limuru na kũgathĩrĩria indo iria ciumaga gĩtarũ gĩkĩ. Macindano ma Jumamothi mararehe hamwe atwarithia 300 na magayanĩtio na ikĩro 3. Atwarithia mĩithikiri makĩria ma 300 nĩo manyitĩte itemi harĩ macindano ma mwaka ũyũ marĩa mathaganĩirio Limuru rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa bengi ya Absa na ngwatanĩro ya ene mĩgũnda ya Limuru Highlands. Andũ nĩ marambia gũtwara mũithikiri mũno mau marenda kuma nja gũtienda gũtembea rĩu ũndũ wa mũithikiri ũrambata rĩu nĩ ũndũ ũbataire kũmenywo mũno na kũrorerwo nĩgetha andũ aingĩ makagĩa na ũrũme. Ndũĩ kwĩna guoya gũtwara mũithikiri barabara-inĩ ici citũ cia Kenya no mwathomithia atwari ngari rĩ mũmenya gũcia barabara rĩ rĩu andũ nĩ matiga gwĩtigĩra. In the future maybe there's a possibility of actually making it about a bigger sporting tournament, but still with a focus on what are we doing around the environment, how are we making sure we're planting these trees, how are we getting the next generation and leaving this place better than the next generation. For me, that's what I really feel is the impact as a brand, as a bank, and as a generation we can live for the next one. Makorithĩirio tigo nĩ kũrĩa magayanĩtio ikundi 3 kĩrĩa kĩa atwarithia ngũthi magĩtwarithia kilomita 75 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ magĩtwarithia kilomita 25 nao arĩa matarĩ macindana rĩngĩ magĩtwarithia kilomita 5 matukanĩtio na ciana ũrĩ mũthako wa gwĩkenia.
kuri aria moi gutwara mithikiri view champions acio marathi kilomita 75 hari angi aria mareruta gutuika atwari marathi kilomita 20 nacio mena rangi wao ni blue kuri angi aria mekwenda gutwara mithikiri makirutaga makigwaga makigeragia na ciana na ni route ya rangi wa green na me haria handu hena kiharo koguo muthenya wa muthi ni wa kuonania guku turenda andu othe mamenye ati gwi kundu gwitagwo Limuru Highlands na ni guthaka giki no kianjiriria ni amu athagania mari mehaririria-ini ma guthagania macindano maria makarehe hamwe atwarithia a baithikiri nguthi bururi-ini na hotani gutugwo riria magakorwo magithiururuka cianda irima na mitamburuko ya Limuru niguo kugathiriria indo iria irimagwo na kwendio kuma gitaru giki gia bururi getho na ithuĩ tuhanane na andu aria mathondekaga macindano na gugikinya mweri wa Mei mwaka uyu guka tugakorwo na mahenya ma macindano mahana oro uguo tureka group ithatu no makorwo ni gucindana maracindana mathako momuthi mundu eguthie na speed yake no mathako mau mangi ma gucindana andu magakorwo magitengerania macindane handu-ini ha Inoro TV Jitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thengio Gikuga na riu tukerora kaunti-ini ya Kirinyaga timu 200 ni cigukorwo ikinyita ugeni mbitikaini cia gavana wa iguru iria igukorwo igithakirwo ward-ini ciothe cia kaunti ya Kirinyaga. Mbitika ici igukorwo igithakwo kuma gikiro-ini kia ward nginyagia gikiro gia kaunti kuria timu hotani igatugwo na kimanjika gia ciringi milioni 1. Ni twambiriria kindu kiretwo Governor Minji Football Cup na football match ici igukorwo na kirafu tuge iria maretwo football clubs 200 na anake itu aria magukorwo magithaka ni makeria ya 5,000 akuma Kirinyaga na clubs ici twe nacio icio ndauga 200 kuma o wodi kwina club 10 na club icio 10 inyanya ni cia ciana kana anake na 2 ni cia airetu kuma riria county ciambiriirie 2013 gutire kuoneka uhoro toyo wa kuruta andu aitu athaki a mithako kuma kuria mashinani ukamarehe hamwe na ugathondeka hafla teno ya kuambiria tournament ya Governors Cup. Vijana unaona hapa wakati tunapatana huku nje, sometimes vijana tuna lose hope. Lakini Governor, we want to thank you for this tournament. Na tunataka kuambia pia after the launch pia ile wakati vijana wanacheza hivi ukipata muda na ukienda huko upate vitu mzuri unapitia wakati wanacheza especially juu ya kaglu